Rĩrĩ motungata kĩhĩri ma thirikari mahũndũrĩtwo mĩtambo-inĩ ya Nenda nĩguo kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra. Thirikari nĩ yandĩkithĩtie hathara ya mabirioni ma mbeca ĩrĩa yumanaga na wĩkinaĩ wa gũthogwo kwa mĩtambo, kuona mwaka wa 2024 birioni 29 nĩ ciorire, mbeca iria ciongererekete kuma mĩaka ya nahau kabere. Rĩu mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte ihinda nĩ ikinyu watho wa kũramata ũhũthĩri wa Nenda ũkindĩrwo na mogarũrũku ma kũramata wĩkinaĩ ũyũ, kuona ũũgĩ wa AI nĩ ũraritũhia mũrutĩre wa wĩra Nenda-inĩ, kwa mũhiano kũnyagia ndeto cia mũhuhu. We know what AI can do today. How do we deal with it so that people don't get misinformed or even defrauded? And in certain cases, for some of us who are involved in the law enforcement, it's even making it more challenging. So we must equip ourselves with the right tools to be able to deal with some of these emerging technologies. Augĩte ona thirikari ĩhotorete kũhũthia motungata ma mũingĩ na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu, ona ĩna mawega kĩondo rita, ũgitĩri wacio nĩ wa bata, akiuga atĩrĩrĩ bũrũri werekeire gũtabania ithurano mwaka tũrorete, kwĩna mĩanya ĩbatiĩ gũthingwo, kuona ũũgĩ wa AI nĩ ũrahũthĩka gũtambia ndeto cia maheni na iria iracenjia mawoni ma mũingĩ. As we get ready to the next general elections, we already are seeing a lot of increased risks that is associated with AI-generated deepfakes and manipulation of public opinion online. And the future of information and cybersecurity will therefore not only be about computer misuse. We passed an act in 2018. I think when we were trying to work on the regulations, it became apparent that there are a lot of gaps that we need to address. We need to make amendments to some of the regulations, including the Act itself. The government is fully committed to deliver a secure cyberspace. I usually say the CMCA Act is not a computer use act, it's a computer misuse act. Kũrĩ ũguo, augĩte thirikari ĩna icoka cia kũgitĩra mĩtambo ĩno, na makĩria mũtambo wa e-Citizen, mũtambo ũrĩa ũrataranirio harĩ kũimbia kĩondo kĩa ũtonga wa bũrũri o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ maabitha angĩ a thirikari, makiuga he bata, kuona ũũgĩ wa teknoloji nĩ ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. The e-Citizen platform, for example, tells this story much clearly. What began as an online access point for selected government services has become the backbone of our digital public service delivery architecture. Today, it hosts more than 22,000 government services, serving more than 15 million users and processing approximately half a million transactions daily, with close to 1 billion generated each day. We are living in an era defined by rapid digital transformation, artificial intelligence, cloud computing, big data, and interconnected systems are revolutionizing how we live, work, and govern our institutions. However, as these technologies evolve, so the complexity, scale, and sophistication of the cyber threats. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.